Thengio muno makiria ngakihoka no ragithie na mbere na kwirorera Gikuyu TV ni rucini rwega ngakihoka no ragithie na mbere na kwirorera ceceni ino ngwiraga Gikuyu TV niyo ceceni iri rathi na mbere na gutongoria ni ceceni ciothe iria cikorwo cikimemerekia na ruthiomi rutwaragia rwa Ugikuyu na rucini rwa umuthi rekire na atongoria na makire guku kiumia kihituku na tugikorwo tukiarĩrĩria maundu matiganite megi mwana wa kahi utongoria uri ukoretwo kuo utongoria wa kanitha-ini orodumwe na maundu maingi na nekio makiri haha niguo hari hothe ungikorwo ri we uhana ta Wanjiko ukorwo ukigunika na miario reme ukorwo makirekereria orodumwe na kuenera haria twakorwo tukirekereria kiumia githiro na ugenda ukorwo ukianiria nao ni wega ukorwo gituma ndumereri kugerera kifogo 721 inyanya kenda kifogo 311 ritwa riakwa ni Muiruri John Mo na gwa kahinda gaka ni wega tukorwo tukimamenya tumenye kuria mundu aumite na wira uria ringi na ringi akoragwo akirutira Wanjiko gutigira ati ni akorwo akigunika reke twambiririe na mwena uria ungi. Thank you muno bwana John niguo na mwiroreri wa Gikuyu ndakugeithia muno hari urathikiriria ona ndire ndakwira John ni njiaritwo kuria Mukuru-ini kuria ni mwena wa Nyeri kuria Nyeri mwena wa Mukuru-ini gacagi getagwo atia ndathomagira cukuru getagwo Gathuke Mundu aitu ti hau wa Mutitu na no nyende gukira andu aria maragituthikiriria kuma mwena ucio karibu sana njitagwo Julius Murage na hunjagia itura ria Kenyatta Road niguo na kanitha wetagwo Kingdom Embassy good na ndikire mutongoria thank you nikio wi haha nikio ndi oge he mutongoria ucio ungi bwana John thengio na mwiroreri wa Gikuyu TV ni thengio ni tondu wa Ngai gutuhe ihinda ringi ria gucemania nigetha tuthii na mbere gukurania na guteithania na meciria njitagwo Isaac Mwangi wa Kamau gwitu ni Murang'a na Murang'a no twikagira atikothe ukiuga ukigweta Murang'a no nginya wikire the county ituritagwo Makuyu specifically hari hetagwo Bunda hau niho nyumite o mundu ngwiciria umite thiini wa gatura mundu gwitwo Murage agome cukuru witwo Gathuke Mundu riu nawe umite getagwo Bunda Miria ngwiciria nake uyu ungi nake ndugataga andu hetagwo Ciumbu Ni wega muno bwana John na mwiroreri wa Gikuyu TV mucino umuthi ndakugeithia ni tukoretwo na wiki njega na wiki ino ni ndari kuria the county ndetitwo nigetha njaririe andu aria maruthanagia wira na women rep maitwo account ya Murang'a wa Murang'a wetagwo Sabina riu ni ndetitwo nigetha ndimaririe maina breakfast njega turakeria maundu ma uthii wa na mbere na uria mangiteithĩrĩria gukinyanĩria kĩoneki kia maitwo account no nyende kumugeithia inyuothe murari mucemanio ucio na makiria coordinator wao ona Titus riu ni na ni njitagwo Samuel Njenga ona ndanoiga maita maingi itu ni county number 22 kuria Kiambu na Warari na ni njeretwo handu hetagwo Gitithia riu na ngathomera cukuru ucio wetagwo Gitithia primary no ngicoka ngithie cukuru wa secondary wetagwo Kirangari na riu ni hunjagia o ku itura riria njiaritwo no ndirakorwo wa magania ni ati aciari akwa Mr and Mrs Gogi mathomaga kanitha-ini o ucio riu ti haraihu na kuria ndaciaritwo no ndacokire ngithama ikara mwena wa Nyambari no location yo imwe ya Gitithia wa mwiroreri no wa gikigua atongoria tukena o guku gwa studio wa Gikuyu TV makiumite thiini wa county ithatu twina county ya Nyeri twina ya Murang'a na twina Kiambu na ni thiini wa matura mena maritwo mataramenyekana ni mara mundu gwitwo Murage aumite Gathuke Mundu mundu gwitwo Kamau nake aumite kundu kuretwo Bunda nake mundu gwitwo Njenga aumite itura rietwo Gitithia rita riake rio ni Mbukio ona gutuika kaito to Mbukio rimwe ni tuikaraga na ni tuikarite na atongoria ngamera ati niguo rimwe ritwa ria kindu ni kindu kiu niguo na gwitu ni kwega na ni turariega ni wani rutite atongoria bata no ni wonaga ni
Ore ho. Ano ya kupata tufatithie haugo ni kwanene mundu gwitwo Njenga thini wa itura riri ryanyu ona utongoria uria ukoretwo kuo ukoretwo uri utongoria wa gutithia ndio okoda na wathi wagenda gutithia ona shukuru ya nitithagia kwenda thithi nginya Karigia Nandi etegatithia ukaigua riu nio wekuria na tukuru ni atongoragia miaka itu cukuru yatwaraga ciana national schools na riu ithiete gatithia gacoka na kuria matura maria makoretwo na maundu kana na maritwo ta macio no ringi ni ma no igua thiini wa ritwa ria kuringi ugetwo ritwa wetitwo mundu akoragwo na maundu matari mega na utangithire kanitha-ini kana ringi ukorwo kigirwo moko maundu macio nimo ona hindi Matiang'i ri ari minister wa githomo ri neguo kuria kwao Githii he cukuru yetagwo Muting'oe ritwa ria interpretwo na cukuru niyo yarigagia nginya gĩuka gĩcenjio ritwa tondu ritwa riu ri makiona ritwa ri ni ria to affect na rimwe ri andu ni monaga ritwa tari ritwa na andu aria matuaga maritwa nginya kiambiriria ungiguire ritwa fulani wa njohi ufuatirire ni ukora he mundu anyuaga njohi muno riu agathia getanio na ritwa riri na nikio ni njugaga muthenya wa umuthi ni wega kwimenyerera ona ritwa riria witaga mwana waku mwana John uhoro cio amletwa ni uhoro wa bata muno cukuru ya Makuyu Girls Makuyu Girls Murang'a igetitwo Pundamilia Girls no kamutigaire kamotho akiuga mutingita cukuru wa iritu Pundamilia igicenjia igitwo Makuyu Girls handu ha gwitwo Pundamilia koguo ritwa ni ria bata secondary ringi hau haitu mucii igicenjio gitwo Mwangaza no kona ni kwagio theri ni gwacenjia ritwa to ritwa undu ucio ri na ni mwanjokia na hau ni itura riri ahutagia ria Juja ri neguo hena matura marari moru muno tondu hari rimwe rietagwo Mung'etho hari ringi rietagwo Riuriro andu na makorera kufiu na witeithie na ngoma tupu no riu atungatiri manyitanire na atongoria tukinyitana twi hamwe tugithie o itura kuria gwetagwo ngoma tupu tugigweta Canaan na riu wathie kurio kuona riu ona siweji iria nene muno ya area nyitete Ruiru na Juja irakwo ku Canaan kau Canaan kuria gwetagwo Riuriro tugigwita Juda na kundu kuu ri ni gukoretwo gwina gukona ni gucenjetie tondu andu mathie Riuriro ni kura moraga mathie Mung'etho ona no wone arume riu tari guo mwana wa kahii turagwetaga wana mwana wa kahii atindite haria Mung'etho arugamite riu ona nyina kana mutumia riugaga riu atindaga Mung'etho riu no kung'ethia atindaga Mung'etho no twarathima kundu kuu na twagwita maritwa mangi ukona nginya andu aitura riu ri ni marathie magicenjagia koguo ni wega kumenya ureta mwanake ni wega kumenya na biashara yaku uramita ki tano hele kiugo kirahuthirwo muno ni andu matindaga makiuga ati menjua kari angi makiugaga ni hasora ngukenda gukigweta muno tondu munini wa mutongoria wa bururi witu eitaga hasora no ri twari uri hasora ri iratuma andu mahaso muno ukona fiu andu no kuhaso nginya mundu uria murathime wina indo ciake no hasora ugacoka ugakora na cio tondu guguo ni kwerithĩirie ri niguo arahana tondu kiugo kĩega kiugaga atiriri Ngai acokagia mahoya agacokia meciria na meririria riu ungiririria ro kuhacori ndugugituro ukihacora ungikiririria o maundu moru ri toguo gugitura okay how to no ona matatu ona ogira gwitu ri sega gwitu weto Nyamamithi nyenda kumenya ritwa ri Nyamamithi ri ria umire ko
na cukuru kwa ndathomagira cukuru wa mbere wetagwo Yumĩrĩrie andũ kuma ikagane ma ina aikari ku thaici ku mwana wa Subukia to wetagwo gacagi kau wetagwo Yumĩrĩrie othe maikaga me Yumĩrĩrie ona rĩa kwĩna ng'aragu no kwĩciria marĩtwa na mone mekwenda kũrĩa kwĩna amahe nginya itũra rĩngĩ tũrĩa mathĩna hau gwĩciria kũndũ kũu nĩ mathĩna makĩrĩte na andũ acio nĩ maroraga mũno na makona na rĩu rĩ andũ mekire ũguo makĩoya o mũtugo wa gũkobia o mũtugo o ũrĩa mũndũ etagwo tũgabuatĩria na ũngĩrora ona rũthiomi rũrũ ona Gĩkũyũ arĩa marĩ kwa original tondũ kwĩ andũ mareta Gĩkũyũ no kuoerera maũndũ andũ acio nĩ mathimaga magĩta mũndũ rĩtwa nĩ mahotaga kũmenya nĩkĩ maragwĩta na rĩmwe mũndũ nĩ etanagio na mũtugo wake na maũndũ marĩa hana na ũrĩa atariĩ na mũthenya wa mũthĩ ona tarĩu nginya atumia tarĩu mwana etagwo Njoki tondũ nĩ gĩcokio he mũndũ waciarĩtwo agakua wacoka waciara mũndũ ũngĩ rĩ na nowe o ũrĩa wakuĩte ũkamwĩta Njoki mũthenya wa mũthĩ ũkorwo ndũkuithĩtie rĩ ũcoke wĩte mwana waku Njoki wamwĩta kĩ woiga atĩa gwĩciria maũndũ macio twakorwo tũkĩhutĩrĩria rĩ mũndũ gwĩtwo Njenga Mũrage na Kamau kiumia kĩhĩtũku rĩrĩ ng'ima tũrakũngũagĩra ũndũire na gwĩciria no wega nĩ twakorwo tũkĩhutĩrĩria maũndũ macio tondũ maũndũ macio tũraria rĩ nĩ maũndũ ma ũndũire Ũgĩkũyũ kĩ na gwĩciria no wega tondũ twakorwo tũkĩhutĩrĩria maũndũ matiganĩte ũguo mwathi na mbere na marĩtwa ũhoro wa gwĩta ciana andũ makorwo makĩmenya ureta mwana ũrĩtwa rĩrĩ rĩu tũroraga Njoni hau tuge atĩrĩrĩ ona marĩtwa ma matũra marĩa tũikaraga rĩ no wega kũmenya rĩtwa rĩu kĩhumo kĩarĩo nũ nĩ roho rĩkũ wathamakĩra rĩtwa tondũ ũrakora mũndũ ũngĩ meciria make toguo Mũrage atwĩra atĩ Ngai acokagia merirĩria ma ngoro citũ ona kĩrĩa tugaga na kanua gaitũ rĩ nĩkĩo gĩtũtwĩkaga ũkaigua mũndũ nĩ anyihirie andũ agatũra kau ametaga Gathĩrĩga Gatongu Kamwangi kanyamu kanini andũ acio makinyaga nĩ andũ atũ maũndũ tũnini tondũ roho rĩa kana gĩthima kĩao rĩ nĩ kĩamanyihirie kinya kĩamakunderirie maũndũ-inĩ mo ũcio nĩguo thamakĩrwo mathamakagĩra gwĩciria maũndũ macio mothe twarĩ maũndũ na reke kũhutĩria hanini rĩu tũkĩaria ũguo rĩ andũ no mone tarĩ ũndũ tũrenda gũcenjia no ta wĩyũria atĩrĩrĩ ũhoro wa mũnene wa bũrũri ũyũ ũrĩa wa the founding father Mzee Jomo Kenyatta rĩrĩa agĩire mwana wa kahĩĩ ndahiũkire kũmwĩta ithe na ndahiũkire kũmwĩta marĩtwa marĩa metanaga athuri arĩa maikarire thĩ metire mwana ũcio Ũhuru na ũndũ ũcio watũhanĩte na hĩrĩa Kenya ĩraheo ĩraheo wĩyathi rĩu ũkona atĩrĩrĩ korwo hihi mũndũ ũcio etirwo rĩngĩ rĩtwa rĩrĩa agĩirwo nĩ gwĩtwo kũu mũciĩ kwao rĩ no korwo kĩrĩa twĩ nakĩo tikĩo tũngĩrĩ nakĩo no he mũndũ wetire rĩtwa tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga ũrĩa wĩtagwo ũguo nĩguo ndari na ũguo nĩguo rĩrĩa ũngĩthoma ibuku rĩa Judges he mũthamaki werire kĩmwana kĩũrage mũthamaki ũngĩ kĩerwo kĩmũrage gĩkinda-inĩ gĩkĩremwo nĩ kũmũraga akĩngĩ mũthamaki ũrĩa akiuga atĩrĩrĩ tiga kwĩra ũyũ anjũrage ũyũ nĩ mwanake mũnini o ũrĩa mũndũ etagwo noguo ahiana na ndũngĩra kĩhĩĩ kĩũrage mũthamaki koguo akĩmwĩra njũraga arĩ we o ũrĩa wĩtagwo John ũguo nĩguo we ũtuĩka ona kanitha marĩtwa marĩa mũkĩmagwetaga ona morĩka ũrĩa ũreta kanitha waku rĩ hena kanitha hena makanitha ona ũngĩigua marĩtwa ona kanitha andũ nĩ mamenye marĩtwa marĩa mareta makanitha tondũ rĩu na maũndũ maya maingĩ monekanaga nĩ kwaga kũmenya nĩguo na ũguo nĩguo Ngai arĩtie na kiugo thĩinĩ wa Hosea andũ akwa moraga nĩ kwaga kũmenya tondũ waga kũmenya rĩ mwana waku kũmwĩta rĩtwa fulani nĩguo roho ũrĩa warĩ na mũndũ ũcio watuĩtwo ũkamũcokerera ũgoka ũkamũgia mũgianage na mwana ũragie kaĩ gwathire atĩa na nĩkĩo ũrathiĩ ũgakora andũ makiuga atĩrĩrĩ ũyũ ahana mũtuo tondũ mũtuo rĩ hena roho ũrĩa hena roho warĩ thĩinĩ wake we atũmĩte etwo ũguo rĩu ũgacoka rĩu andũ makanjia kuga
ona arumanaga ta mutuo ona iaga ta mutuo ona nyuaga ta mutuo tondu he kindu giokire kirumaniriire tondu wa ritwa manajo kwiciria maundu mega twakiarĩrĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ maũndũ marakorwo makinyitwo mbaru nĩ a Kenya na ũngĩkorwo ũrĩ na kĩũria no nĩ gũkorwo ũkĩũria atongoria tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũyũ TV. Tuna mũndũ ũgwĩtwo Mũrage kuma mwena wa Gathuki mũndũ, tuna mũndũ ũgwĩtwo Kamau kuma mwena wa Bunda, tuna mũndũ ũgwĩtwo Njenga kuma itũra rĩa Gĩturia. Na no kwĩrĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩtwa Mũrage rĩ, tondũ rĩu andũ mahota rĩu ningĩ gũkĩambia gũkĩnjũria makwambia kũũria, ta rĩu nĩtwa Mũrage rĩu rĩtwa rĩu nĩ rĩa baba na ndikire huthagira tondu nirio maisa name no ritwa riu ri uria wetanire ri ni uria watuitwo ritwa riu wetagwo ritwa ringi no agikua tongu Njenga agweta na akuire na njira ya kuragwo riu uyu uramucokia akiuga atiriri tondu oragirwo mutumia wake ena nda akiuga atiriri uyu ni uyu oragirwo tumwite Mũrage ona ndagutinda akiuga uria gwitwo ugaga atiriri uyu ri oria atiriri mwana ucio ri agwitwo atia nĩ hindi yo ni athuri moragio uria mwana agwitwo akiuga atiriri uyu ni uria oragirwo koguo agigitwo Mũrage na niĩ nĩkĩo gĩatũmire na niĩ ndaciara mwana wakwa wa kahĩrĩ ũgĩkũyũ warĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmwĩta Mũrage no niĩ ngiuga atĩrĩrĩ tondũ ũyũ wakwa ti kũragwo ũragĩtwo nĩ gũciarwo aciarwo ngĩmwĩta Victor kana Mũtoria na rĩtwa rĩake nĩ Victor. Andũ nĩ mambire kũrehaga thĩna etagwo Victor tondũ rĩrĩ niĩ ndikwenda mbegũ ĩrĩa ati uyu ni uri uroragirwo na ni wega muno gukorwo mundu ecopa akimenya uria agika uria areka either ni biashara ureta ritwa kana ni mwana waku ureta ritwa kana ni kanitha ureta ritwa no nginyagia ona kono station teno niguo taru ndingitwo Gĩkũyũ tucoka guka haha twaragie Gĩthũngũ no twaririe Gĩkũyũ niguo hau oko station ni ya Gĩthũngũ itũra ya Gĩthũngũ ethie na mbere na gwĩtũrĩtwo mathima na mbere na kwariria maũndũ ma Gĩthũngũ ni maũndũ ma Gĩthũngũ au ni kwaria aya tutikaria hau cia tongoria tukina o thĩinĩ wa studio nĩ magĩkorwo makĩaria na nĩ ngwĩciria mwako mũgĩtarĩria kaũndũ rĩtwa rĩa riumĩte kũndũ kũna okorwo nĩ rĩũru andũ nĩ mahoere rĩtwa rĩao rĩu okorwo wĩtagwo Mũrage na rĩtwa rĩaku Mũrage nĩ wenda kũrĩtheria okorwo no mwaka ũngĩthiĩ kũrĩ ndungata cia Ngai nĩ gwĩke atĩa ũthiĩ ũgatherithie rĩtwa rĩu rĩgĩkorwo rĩgĩkũrũmbĩrĩra maũndũ marĩa mekagwo nĩ mũndũ ũcio na nĩkĩo gĩatũmire ndaciara mwana wakwa wa kahĩĩ gũtwara kanitha-inĩ tukimurathima na tukimurathimira rĩtwa rĩu ndagweta ngwĩciria mũtiro mathata mararĩ tondũ ndĩrakĩona mwerekeri wakwa akĩmenyithia no mwaka twambe tũthiĩ studio twambe tũthiĩ break gwa kahinda kanini ũngĩkorwo na kĩũria no nenda gũkorwo ũkĩũria atongoria tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ kana ningĩ gũkorwo gĩtũmenyithia gatũra ka kwanyu gwakĩna rĩtwa funny no ũkorwo gĩtũma ndũmĩrĩri kũgerera 0728 wakiuga tũkĩna Mũrage kuma Gathuki mũndũ na mũndũ ũgwĩtwo Kamau kuma mwena wa Bunda kana Bunda itũra rĩa gwake na mũndũ ũgwĩtwo Njenga kuma itũra rĩa Gĩturia na niĩ njĩtagwo Mũyũrũ John Mo kuma itũra rĩa Nyamamithi tũgomba gũthiĩ break gwa kahinda kanini tũgĩcokereria no tũgũthiĩ na mbere na kwarĩria nawe namba itũ ya thimũ nĩ 0724 311 twambe tũthiĩ break nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria